Asante sana, karibu mwaka muthiru thutha wa President Uhuru Kenyatta na munini wake Dagitari William Ruto gutongoria mihango ya uheani wa taito cia migunda mwena wa Embakasi guku Nairobi. President ni aniriire ati munini wake niwe urithurimaga tabarira cia thirikari. Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro. Akiona kuna kitu inaenda kona mumwambie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuhakikishe kazi ya wananchi imefanyika. Adwaige mareciria president ate nikuhe arahaire Matiang'i mahinya arehereria deputy president mahinya maria aheto. Mieri iganona thutha ucio, President riu ni arutite watho ati Minister wa ugitiri Fred Matiang'i niwe uthukiirwo mahinya ma kunyabara na guthurima tabarira cia thirikari akihuthira maabitha a wathani wa matura na kuheana ripoti kuri President o thutha wa kiumia. Politically and administratively, Matiang'i will be much more loyal to the president in terms of delivery than the deputy president. Remember, deputy president Reule, what are focusing at 2022? Ni focusing at 2022. He doesn't care about the presidency anymore. To him, President Kenyatta Reule is not more important. To the corona important. Nianga igirule president ya mwirire atiriri. Tigana na maundu ma 2022, tigana na siasa. Ikinya riri rikioneka tari ria kunyihia mahinya ma munini wa President William Ruto, amwe makiuga Ruto aya gukahuthira tabarira ici kwihurira ndebe githurano-ini kinene. Uria president arekire uria itikiritio ni katiba rungu rwa article 152 kamuhari ga gatano ati ena hinya wa kuruta wira umwe kuma kuri minister fulani au negere minister oriogi kana nyihanyihirie minister oria wira ogerere minister uria uroneka ni arahota wira. Turatinda muno tukiaria horo wa 2022 no kona motivation ya ndure ni kuthara utongoria matireke wira urutwo ona wira wa president ya president atariho mundu wagire kuruta ni Ruto na Matiang'i ndagiruta wira ucio. No kuri amwe President atanyite gutigirira wira no arutwo makiria gukinyaniria itugi ciake inya akihokera Matiang'i uria ingi marauga niwe minister ukoretwo akiruta wira na kio thirikari-ini. Aheo wira wa utongoria ta cabinet secretary ni mundu uraruta wira wake ni arekwo arute wira wake. Kabinda kari na ba mundu agwitwa deputy president araumirite tari we urathiga ku inspect na kurora kindu gigwitwa government projects, development projects. No athiko wi agasiekira agamekava na siasa cia 2022. Thutha wa atongoria kuma gatagati ka bururi gutetia President Uhuru Kenyatta makiuga ni atiganirie gicigo kiu mwaka muthiru, President Arinyire ni eranire ati uria akanyita guoko githurano-ini ni mundu ukagegia andu. Hihi aya gukorwo arahariria Matiang'i. The retired President Moi marutire wira kabinda karaya muno na mundu egwitwa George Saitoti na deputy vice president wake. Surprisingly, in 2002 President Moi atigire munini wake mundu egwitwa Saitoti akithia akigira mundu egwitwa Uhuru wa Kenyatta. By then akithio kuria akimugira akimugroom akimukuria akimureta kuria andu nigetha andu mamuthure. Matiang'i timuteti na president akiuga uguo endaga okwa andu meherere siasa cia mwaka wa 2022 meherie meciria ho tondu tuga Ngai niwe utongoragia na akama direct ni arekwo a direct utongoria wake kuria arenda kuutwara. Kungikorwo niguo uteti wa bururi uikaine gukorwo na bitika ya mwanya makiria kibeca na kinyagia uingi wa andu. Hihi Matiang'i ni ari na uhoti ucio? Afana na Matiang'i dali na political constituency dali hando onania ati kuri uteti arenda murange korona yone muno ni ati politics is about numbers and Matiang'i is not a politician. I don't think he can equal the vigor
ĩrĩa deputy president akoragwo nayo. A Kenya no manyite mbaru muhuraniri wa giturwa gĩa president wina uruti wĩra ta wa Matiang'i. Matiang'i will be issue based. Na politics ya Kenya itikoragwa tutithuranaga nĩ ũndũ wa issues. Tuthuranaga nĩ ũndũ mundu aumĩte kũ, mundu etagwo atĩa, mundu nĩ wa kĩama kĩrĩkũ. No rikane mundu agwĩtwo deputy president ni mundu aggressive thĩinĩ wa siasa ciake. If he's going to be given Matiang'i to fight him out, deputy president yakathia kinaga atĩrĩrĩ, marching over the saints. Na gutie kindu gicenjetie. No tondu president yakirita muine yake ya muico ri. No nginya andu makorwo na matarania maingĩ mũno na matanya maingĩ mũno makienda kurora. Makimo mageciria ni mahitanitie, ni marahitania. President hari mundu ungi arenda handu ha Ruto. Munini wa president mutambo-ini wake wa Twitter nĩ erĩga kũria aruti wĩra othe thirikari-inĩ kũnyita mbaru watho wa president wa gũthukĩra Matiang'i mahinya ma kũramata tabarĩra cia thirikari. Maneno ya uchaguzi tulimalizana nayo mwaka uliopita. Uchaguzi utakuja siku nyingine baadaye. Katikati hapa tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. So we must not be anxious about anything. The deputy president kwa wingi is politically sly. A politically sly person. Wenda aragia no ni atumaga andu makaria. Kana koronda tumanaga aria makoragwo nao ni maragia. Koguo nigetha tuone taka nigetha twitikie ati exactly ni aranyita mbaru maundu acio. Andu aria ake mamumaga thutha na no nginya makinya acio deputy president ari thiini wa mutambo wake wa Twitter. Waheo wĩra ri, one akarekwo arute. Mundu uria wamuhe wĩra ri makamuunga mkono. Ona abunge kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mateanĩirie ũhoro wa njatũkano gatagatĩ-inĩ ga president na munini wake, makiuga bata mũnene kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũingĩ ũrutĩrwo wĩra. Gũtirĩ hinya anyihĩirio na ũrĩkũ, tondũ wĩra wake ahetwo nĩ katiba as a principal assistant wa president. Na koguo president ena hinya wa kũheana wĩra, no auge no delegate mawĩra make kũrĩ nginya ministries. Njatũkano iria andũ mararia kana mararia ũhoro wacio nĩ cia andũ gwĩthondekera, tondũ tukirora ũrĩa deputy president araigire William Samoei Ruto araigire wĩra ũrutwo kũringana na ũrĩa boss yake arenda, na boss yake nĩ Uhuru Muigai Kenyatta. Maitho mothe merekeirio Matiang'i na rũhonge rwa wathani wa matũra kuona ũrĩa megũkinyanĩria matanya ma president gũtigĩrĩra o gaturi ka bũrũri nĩ gakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũhũrana na ũitangi wa mbeca na gũtigĩrĩra tabarĩra cia thirikari nĩ ciakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.